Sani watoto mko poa eh? Niĩ na niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Mũtaramu Njaimbũrũ kuma kwa Mũkeũ Herbal Clinic mũndũ wa iheo nyingĩ na nĩ kahinda kangĩ ndagĩũka gũkũ mwaka ũyũ mwerũ na nĩ ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ahete mĩhũmũ kuma mwaka ũcio ũrathirire kwĩna aingĩ mũno matanaona mwaka ũyũ mwerũ no niĩ nawe nĩ tuonete mwaka ũyũ mwerũ ngumo na ũgoci icokerere Ngai ũgĩe na kahinda kega ũtwarane na ithuĩ kuma rĩu nginya mũico na nĩ tũĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra nĩ tondũ wa Ngai karibuni sana na tũmwĩre oro rĩngĩ happy new year happy new year Yes. Ĩguo nocio ngeithi iria ciragĩthiĩ na mbere cia happy new year. Ndio. Na wega rĩu nĩ tondũ nĩ magĩkorwo magĩkũmenya na ona arĩa magĩkũĩ Nĩguo. no magĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩkũigua na twakĩigua mũgambo no ũrĩa na wĩra no ũrĩa No ũrĩa, ndũgĩcenjetie. Ndicenjetie. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndagĩtarĩ gũkĩragwo na kĩmonimoni nĩ nyendaga kũhutia ũrĩa athũngũ maugire, man is the head of the house. Nĩ gũkiuga mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ. Nĩguo nĩguo. Rĩu ũmũthĩ tondũ nĩ tũrenda magĩkorwo magĩtũrora nĩgetha magĩtongorie maũndũ wega rĩ, ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora. Tũkũhingũra mwaka na kũrora athuri. Na rĩu mũthuri wamũrora ũguo mũthuri tawe rĩ, ena maũndũ maingĩ. Nĩ ũhoro No wa tondũ ũmũthĩ tũrakĩarĩrĩria ũhoro wa mwĩrĩ rĩ, ũngiuga atĩa ũhoro wa athuri? Njambe ngwĩre kiugo ũtangĩrwo nĩ andũ aingĩ mwaka ũyũ no korwo nĩ megũkora megũkwĩra ngwĩrĩte ta makonaga maũndũ maingĩ nĩ ũkona Ngai nĩ ũndũ wa gwĩciria athuri. Ameni. Nĩ ũndũ wa Thank you. gwĩciria athuri ona waga maũndũ maingĩ no ũkona Ngai. Athuri nĩ a bata. Ona waga kũmuona na maũndũ maingĩ no agakuona ũrĩa agagwĩkĩra. Nĩguo, Mwaka ũyũ amen. kiuga ũthire nĩ ũkona ũrĩa Ngai agakorwo agwĩkĩire. Thank you, thank you. Mathĩna ma athuri rĩ nĩ maingĩ mũno kana maũndũ marĩa makoragĩrĩra athuri na no twage kwaria maũndũ maingĩ twarie ũhoro wĩgiĩ wa kuma haha maru nginya haha njohero. Ĩ tondũ nĩ gũkũ igũrũ guothe no ciĩga cia mũthuri. O wega. No na nĩ ũĩ Wangarĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo rĩ na we rĩrĩa waciarirwo rĩ ndwetirwo Wangarĩ nĩ ũndũ wa mamu wanyu gũkũrora ũguo na maitho. Aca. He harĩa arorire. Akĩmenya. He harĩa mami arorire. Maitũ Lilian he harĩa arorire akĩrora ũguo akĩona "Ai, na gaka gatihana gwĩtwo Wambũi kahana gwĩtwo Mbũrũ." Rĩu hau nĩho ndĩrenda tũrore tondũ rĩrĩa ugire athuri rĩ o rĩmwe ndĩihũrĩirie kana tiguo kwendaga kuga? Nĩguo ngugaga. Ĩni, ona nĩkuo. Noguo mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Tũkiuga ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ athuri nĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũtangĩhota gũtarĩria tondũ mũthuri nĩ mwariĩ mũno na nĩ mũnene mũno ũndũ atangĩhota kũiganĩra thĩ ĩno ĩ yothe. Mbere tũkĩrora mathĩna ma athuri rĩ, nĩ harĩ thĩna twĩtaga wa prostate kana nĩ kũrĩ mathĩna ma prostate tũngĩhota kũrorera athuri mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ mathĩna twĩtaga ma premature ejaculation. Ũcio nĩguo thĩna twĩtaga wa kũrĩkia na ihenya rĩrĩa hĩndĩ ya maũndũ ma kĩhiko. Nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ twĩtaga wa low libido kũrĩ o arũme na nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ twĩtaga wa sperm sperm count. Rĩu rĩ nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, tũngiuga nĩ kũrora mathĩna ma athuri rĩ no tũremwo nĩ kũmarora tondũ mũthuri nĩ mwariĩ gũkĩra bũrũri mũgima. Nĩguo nĩguo. Hehe na nĩ twakĩigua nĩ twakĩgweta rĩu maũndũ ta mana rĩu ona tũgũthiĩ na mũtaratara. Na no twae na kũrĩ o tũngĩ twĩ kũu thĩiniĩ ĩ no ndamba kũgweta o macio mana ĩ tondũ tũtingĩhota kũhinyia mothe. Nĩguo nĩguo tũtikĩambe tũthiĩ haha premature. Ĩĩ haha hena premature. Tũkĩrora haha ha thĩna ũyũ wa premature rĩ andũ aingĩ tũwĩtaga thĩna wa PE. Na tũkĩwĩta thĩna wa PE rĩ nĩ thĩna ũtarĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩguo. Thĩna ũyũ wa ngarĩ ndũrĩ mĩaka atĩ tuge atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wĩna mĩaka 10 no anyitwo nĩ thĩna kana mũndũ wĩna mĩaka 90 no anyitwo nĩ thĩna ũyũ ũngĩ atigwo thĩna ũyũ rĩ na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa hau wenda twambĩrĩre rĩ tondũ twĩna twana twa tũhĩĩ rĩ ona no ũkorwo wĩna kana ga kahĩĩ rĩ aciari aya mena twana twa tũhĩĩ ona tũngĩ tũnini rĩ tũngĩ twĩna mĩaka 10 twĩna mĩaka 8 rĩ angĩ a mĩaka 30 mĩaka 40 rĩ kĩũndũ kĩu wauga ta maka nĩ kĩega nĩ ũtangĩmenya. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa thĩna ũyũ wĩtagwo premature ejaculation rĩ nĩ thĩna ũnyitaga mĩaka yothe arĩ mũndũ mũnini na arĩ mũndũ mũkũrũ. Na thĩna ũyũ rĩ nĩ mũndũrũme gũkorwo no arĩkie na ihenya maũndũ-inĩ make ma kĩhiko. Ona arũme angĩ rĩ kuga no marĩkie na ihenya ihinda rĩtakinyĩte rĩ kwĩ mũndũ ũrĩkagia ona o kuona tu na maitho akerĩkĩria. Koguo nĩ thĩna mũru. Aha. Na thĩna ũyũ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno magĩtigana nĩ tondũ waguo, nĩ tũgũkinya hau. Nĩguo. Njambe ngũhe ngerekano ya mũtumia ũmwe. Ĩĩ. Tondũ wĩ mũtumia na nĩ wega ngwĩre atumia mena gathĩna. Okay. Makinya maũndũ-inĩ ta maya nĩ ngũkwĩra twakinya hau. Rĩu tũgĩũka haha he thĩna ũyũ wa premature ejaculation rĩ, kũrĩ arũme angĩ mũndũ athiĩ harĩa maũndũ-inĩ ma kĩhiko rĩ, o kuona tu na maitho kana arĩkia kũhingũrĩrwo mũrango rĩ, ta rĩu tũkĩingĩra mũrango-inĩ ũrĩa rĩ, twĩrirwo atĩrĩrĩ, hingũrai, ingĩrai, twahingũrĩrwo. Ĩĩ. Na nũĩ ũngĩhingũrĩrwo ũbatiĩ kũingĩra nĩgetha ũgakĩambĩrĩria thabarĩ kana ũgakĩingĩra gũkũ gĩtĩ-inĩ thĩiniĩ. Rĩu angĩ mahingũragĩrwo mũrango, ũhoro ũcio akarĩkia. Haya. Ũngĩ rĩ, akerĩkĩria. Kwĩna arũme aingĩ mũno wa ngarĩ, ũmũthĩ ũyũ maretigĩra kũhikania, tondũ mũndũrũme ũyũ ndakinyĩtie ihinda rĩa gũkorwo ndarĩ na mũciĩ, rĩa gũkorwo na mũciĩ, no nĩ aretigĩra kũhikania tondũ ararigwo atĩrĩrĩ, niĩ na mwendwa wakwa ũrĩa tũtonanaga rũheni, tondũ twathiĩ nake rĩ, anumaga akanjĩra ũru, akanjĩra ciugo nditũ, ciugo cia kũnduria ngoro, ngũmũhikia twĩrane atĩa nake. Kũrĩ angĩ nao mahikanĩtie, nĩ ngũkwĩra nĩkĩ gĩtũmi, kũrĩ angĩ nao mahikanĩtie, nao rĩ, mũndũrũme ararara gĩtĩ-inĩ, mũtumia ararara ũrĩrĩ, kana mũtumia ararara gĩtĩ-inĩ, mũndũrũme ararara ũrĩrĩ, nĩ tondũ wa mathĩna maya. Tondũ rĩrĩ, wa mbere harĩa marĩonanĩra rĩ, mũtumia no arĩrakara tondũ erĩ makĩingĩra maũndũ-inĩ ma kĩhiko rĩ, erĩ mauma na mĩaki, no mũndũrũme arĩkia mbere atiga mũtumia na mathĩna. Mũtumia anjia kũmũria atĩrĩrĩ, rĩu werĩ ciugo nditũ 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 ndirenda gũtarĩria. Nĩguo, nĩguo. Tondũ nĩ maciũĩ. Ehe. Wambĩrĩria kũũrio ciugo nditũ nditũ nditũ, Ĩĩ. kĩũragio rĩu we nĩ wombanire na rĩngĩ wa ndũmbanĩte, we wĩ mũndũrũme wa thaa cigana, rĩu nĩ gĩko gũkaga kũhaka, yani tũũndũ tũritũ. Wĩ mũtumia nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrenda kuga, eh? Ĩĩ. Ona aya nĩ maramenya ũrĩa ndĩrenda kuga. Nĩguo. Nĩ tondũ wa maũndũ maya ma premature ejaculation. Ta reke tũkehe kaũndũ gaka ngũkwĩraga ka mũtumia nĩgetha ndikae kũriganĩrwo. Nĩguo. Mũtumia ũmwe arokire thibitarĩ-inĩ, aroka aranjĩra ndagĩtarĩ, Ĩĩ. marokire na mũrũme, Aha. aroka aranjĩra ndagĩtarĩ, Ĩĩ. niĩ ndĩ mũmaku, tũraikarĩte na mũthuri Ĩĩ. tũtarĩ twahikania, na ũyũ nĩ ũndũ serious wa ngarĩ, no ũthikĩrĩrie wega. Wega mũno. Aranjĩra tũraikarĩte na mũthuri, tũrĩ Ĩĩ. andũ a kanitha ithuerĩ, na kanitha nĩ ti rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ matige kwĩhithania mathĩna mao na kanitha. Inyuĩ airĩtu na atumia na athuri, tigai kũhithania mathĩna manyu na kanitha, ũkagai Ĩĩ. thibitarĩ. Maranjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tũikarĩte twĩ ndũgũ-inĩ na tũtirĩ tuonana na kĩmwĩrĩ kwa kahinda ka mwaka ũmwe na mĩeri 6. Mwaka Tũtarĩ mũgima. tuonana kĩmwĩrĩ. Ehe. No niĩ rĩ, ndirakĩrĩ na thĩna ĩ, Ehe. tondũ ndĩrakiugaga mũthuri wakwa ĩ nĩ wa kanitha, nake mũthuri ndarakĩrĩ na thĩna ĩ, tondũ Araiga. mũtumia wake rĩ Ehe. nĩ mũhonoku na tũrendaga gwĩka kĩhiko gĩtheru. Na niĩ rĩ, mũthuri nĩ aranjĩra niĩ rĩ, mũtumia ũrĩa ngakoma nake rĩ, nĩ ũrĩa tũgeka ũhiki nake, ngagĩkena ĩ, tondũ mũthuri wakwa nĩ akĩũĩ kĩ, nĩ Ĩĩ, akĩũĩ njĩra Ngai. icio cia ũngai. Ĩĩ, nĩ akĩũĩ Ngai, no kumbe nĩ mathĩna arahithĩra kanitha. Ndũthikĩrĩrie. Haya. Ona mwĩroreri ndũreke athikĩrĩrie na Ehe. ici ti ng'ano cia marimũ, tondũ mandagĩtarĩ tuonaga maingĩ. Mũthuri rĩ, marakĩhikania. Ĩĩ. Marĩkia kũhikania rĩ, makĩoya ndege makĩrora Mombatha, magĩthiĩ honeymoon. Mathiĩ honeymoon maraikarire thikũ 7. Mũthuri rĩ, akĩra mũtumia atĩrĩrĩ, "Hey, nĩ tũgĩcoke rĩu na mũciĩ tondũ honeymoon nĩ yathira." Haya. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wathiĩ, ona ũrĩkũ, ona ũrĩkũ, ona ũrĩkũ, ona ũrĩkũ, gũtirĩ wathiĩ. Ndĩrenda gũkuonia thĩna ũyũ nĩ mũru mũno. Wĩgiĩ maũndũ maya ma arũme. Macoka na mũciĩ rĩ, mũtumia aroria mũthuri wake atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twakĩhikanirie rĩ, Ĩĩ. na ndũrĩ wahutia rĩ, nĩ niĩ ndĩna kawathe ĩ kana nĩwe wĩna kawathe? No imagine ũrĩa mũndũrũme arerire mũtumia, arerire mũtumia atĩrĩrĩ, niĩ ndendaga kũhikania, ndiarĩ na bata wa mũtumia tũgũkoma nake, tondũ niĩ ingĩkwĩra rĩ, ndiũĩ ũngĩhota kũnjokeria. Haya. Ndiũĩ kana nĩ wanielewa. Nĩ ndĩranyita. Nawe tondũ wanjĩria ũrenda mũndũ wa gũkũhikia rĩ, nĩkĩo ndagĩkũhikirie. Rĩu maragĩũka thibitarĩ-inĩ, moka thibitarĩ-inĩ rĩ, ndĩrakĩũria mũthuri, thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Aranjĩra, niĩ rĩ, ndĩ athuri arĩa tũngĩthiĩ na mũtumia ũyũ wakwa nĩ ngũconoka mũno, na mũtumia wakwa nĩ ekũnuma na nĩ ekũnjĩka ũru, na nĩ thũraga kũmwĩra, na tigona nĩwe wandehe kĩa hinya niĩ ndingĩũka, ndĩraugĩte tũikare ũguo, tondũ rĩu rĩ, niĩ mũthuniĩ rĩ, ndĩ mũndũrũme ũrĩa wa one minute, one minute man, ndagĩka ĩmwe ũhoro ũcio ũkarĩka. Nĩwona, na nĩguo tũrarĩrĩria wa rĩrĩ wa premature. Ejaculation. Ii, Nĩwona nĩguo tondũ rĩu- mũndũrũme kũrĩkia na ihenya, ona angĩ nĩ kuona tu akarĩkia, ũngĩ akerĩkĩria, ũngĩ ũkoraga ndendaga maũndũ macio ma hiki. Ta njĩra hau wahakua atĩa ha mũndũrũme kũhikania magaikara matirĩ monana, na nĩ wahikio, nĩ watwarwo mũciĩ, nĩ watwarwo honeymoon, nĩ wacoka o ũguo na ng'aragu na uma. Na nĩ haronekana hena thĩna, nĩ tondũ angĩkorwo gĩko ta kĩu no gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere rĩ, na rĩngĩ acio ti andũ a mbere, no twende kũmenya rĩngĩ nĩkĩ mũthuri ũyũ angĩkorwo, nĩkĩ kĩngĩkorwo nĩ thĩna ũrĩkũ arĩ naguo, kana hihi angĩkorwo naguo, na ũrĩa athuri menaguo, nĩgetha maũndũ ta maya magakorwo makĩonekana. Mathĩna nĩ maingĩ mũno mena arũme. Mbere kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkiha. Mĩkiha ĩngĩthiĩ ũguo ĩthiĩ ĩnyitane rĩ, ĩgĩe gĩko ĩnyitane, na wona yanyitana kana mĩkiha ĩregere, na arũme aingĩ rĩ nĩ maregeragia mĩkiha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Kũrĩ andũ mahũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo masturbation. Wona wahũthĩra masturbation nĩguo gwĩkenia we mwenyewe, ũgekenia we wĩ mwenyewe. Na masturbation rĩ, nĩ tugaga nginya to kũrĩ arũme wiki ĩkoragwo na thĩna, nĩ nginya kũrĩ atumia ti ndĩkoragwo ĩ njega. Nĩ kũrĩ arũme angĩ makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kũracimica mwĩrĩ nĩgetha ahote, tondũ mũndũrũme nomo rĩ wangarĩ rĩ ĩ mũndũrũme nomo biũ kamiri ta niĩ mũtaramu J Mbũrũ, ndabatiĩ gũkorwo ũkĩracimica mwĩrĩ waku. Ũbatiĩ wona ũyũ nĩ mwendwa waku, mwĩrĩ guo wenyewe nĩguo ugaga atĩrĩrĩ, kĩama no kĩrĩa gĩa kũhũra waipa. Ĩkambĩrĩria kũhũra waipa ũrĩa wonaga ngari ĩgĩka atĩa? Ĩgĩthiĩ. Ũrĩa wonaga waipa ĩkĩhũra ndagĩka yothe. No rĩu arũme angĩ rĩ, ona mwendwa wake haha, nona waipa ndĩngĩũkĩra maya Ngai ĩhorete pa, kũhora. Nona Nĩguo, nĩguo. Kwĩ mathĩna mangĩ matũmaga, tondũ ũnjĩrire ngwĩre, mũndũrũme angĩkorwo ena thĩna wa kĩndũ gĩgwĩtwo prostate. Mathĩna ma prostate rĩ, nĩ mathĩna rĩngĩ ma kũrĩa thĩinĩ wakoragwo thĩinĩ wa mũndũrũme wothe. Na rĩrĩa mũrĩtũngana na mũcai rĩ, ũkamũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũgatũngana, tondũ nĩ njũĩ mwaka ũyũ ndiũĩ kana nĩ mũkĩonanĩte. Ĩ, bado na Rĩu nĩ andũ mwaka no marakĩrĩ mwerũ. thigũkũ. Rĩu mwaka no mwerũ. Ũkamũria atĩrĩrĩ, mũcai wĩna mbia cigana mũhuko? Ona akwĩra ndarĩ, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, mũcai ũtakĩagĩte mbia, ũkĩrĩ na 1200? Aya. Nĩwona? Yes. Wona akwĩre na 1200 rĩ, kana to rĩrĩ nĩwamenya nĩ ndakwĩra rĩ, Mũndũrũme wothe rĩ, 1200 rĩ, ũkoraga magana maya merĩ rĩngĩ nĩ magĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo mathĩna. Ũkonaga magana merĩ rĩmwe nĩ rĩanjia kũimba kana makaimba merĩ, rĩngĩ ũkonaga nĩ rĩacokire na thĩiniĩ. Nĩwona rĩngĩ okorwo nĩ 1000 rĩ, nayo nĩ yambĩrĩirie mathĩna, ĩna ma infection. Ma infection maya no marehaga mathĩna marĩa ma kĩndũ gĩgwĩtwo thĩna ũyũ wa kũrĩkia na ihenya kwĩ mũndũrũme. Nĩwona ũgagĩkoraga mũndũrũme rĩ, nginya kũrĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo prostate ciake rĩ, irĩ ona mathĩna. No ũkonaga ona rĩngĩ rĩ, thĩinĩ wa ciĩga iria ciake rĩ, ũkonaga ona rĩngĩ athiĩ gũthuguma rĩ, arathugumĩra iratũ, atua gũthuguma rĩ, nĩ araigua ruo. Nĩwona hĩndĩ ĩyo araigua ruo rĩ, hinya wake wa ũmũndũrũme rĩ ũthirire, hinya wake wa ũmũndũrũme rĩ weherire thĩinĩ wake, hamu yake rĩ, tondũ hormones ciake nĩ ithũkire rĩ, cieherire thĩinĩ wake. Oh, nĩ wagweta kiugo gĩgwĩtwo hormones. Na nĩ njiguaga nĩ kũrĩ na hormones cia mũhĩrĩga wa Ibrahimu na wa Sara. Na wa Sara. Nĩ tũhutie haha mũhĩrĩga wa Ibrahimu, tondũ nĩho tũkĩrĩ, no twĩre ũrĩa cigĩtwarithagia maũndũ. Haya, hormones ici rĩ, ũkoraga andũ angĩ mũndũ atũraga thibitarĩ gũthimwo, ũkaigua mũndũ athiĩ rĩ, athiĩ athimwo akeragwo atĩrĩrĩ, we ndũrĩ na thĩna, ona tondũ ndũrauga ndũrĩ, ũrauga ndũrĩ na hinya wa ũmũndũrũme rĩ, we ndũrĩ na gathĩna ona kaigana ũguo. No hormones tondũ itinarorwo rĩ, tondũ hormones rĩ nĩcio mũndũ wothe nĩ arĩ hormones wa ngari, we wĩ nacio, ona niĩ ndĩ nacio. Na hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na hormones rĩ, hĩndĩ ĩrĩa hormones ciaku ciakorwo wĩ nacio no itiraiganania, ti balancing, yani tũgũciĩta atĩa na Gĩkũyũ? Tũraũkiugire guka na Citiraigana. Cũcũ tũgakĩmarora. Citirahota kũiganana ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩwona hormones icio ciaku itirahota kũiganania mwĩrĩ, tondũ ibatiĩ gũkorwo ciigananĩte. Nĩwona ũrĩa ũthiaga gũthimĩrwo kĩndũ nduka-inĩ, ũkona kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩiganana na ratiri, ratiri ya thima nĩ yaiganana, ndĩnathiĩ igũrũ na ndĩnathiĩ thĩ, nĩ yaiganana ũrĩa mwendia arakwenderia. Ũguo nĩguo hormones cia mũndũrũme ona kana cia mũtumia ibatiĩ. Nĩkĩo wĩiguaga mũndũrũme akiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndirĩ na mathĩna, niĩ rĩ nyonaga mũndũ ngoro ĩgakorwo nĩ ĩrenda no mwĩrĩ nĩ warega, nĩ tondũ wa hormones. Ona atumia rĩ, Ona me mathĩna maya, ũkaigua akiuga atĩ niĩ njiguaga atumia makiuga atĩ nĩ makenaga, niĩ ndikenaga. Njiguaga atumia makiuga nĩ marĩ ũrugarĩ, niĩ ndirĩ ũrugarĩ. Nĩ tondũ wa hormones, tondũ hormones rĩ, nĩcio maũndũ mothe. Na hormones cia mũndũrũme rĩ, nĩ ithũkagio nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. No ithũke nĩ tondũ wa rĩngĩ wa mĩrimũ ya kũgwatanio. Mĩrimũ ĩrĩa nĩ na Gĩthũngũ nĩyo ĩtagwo infection. STD. Nĩ kũrĩ ma STD, nĩ kũrĩ icio urinary tract system, nĩcio mathĩna macio ma UTI, ma discharge. Nĩ kũrĩ mathĩna ma mau, mĩrimũ yo ũguo yothe ya kuonanwo nayo kĩmwĩrĩ. Ũngĩkorwo wananyitwo nĩyo rĩ, no ũthiĩ ũguo ũgĩe na kĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mathĩna macio thĩinĩ wa system yaku ya ũciari. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ningĩ. Ĩno nĩ mĩrimũ ĩnyitaga mũndũ o wothe. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ya kũhaica gwa thakame. Ĩngĩkũnyita, nĩ ĩgũthũkagĩria hormones. Andũ arĩa makoragwo na high blood pressure Oh, koguo kana low blood pressure, ĩ igũrũ kana ĩ thĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcũkĩrĩria mathĩna marĩa mathĩna maya ma hinya wa ũmũndũrũme. Na ũmũndũrũme rĩ, gũkorwo arathiĩ second nini, nĩwona mwĩrĩ wake rĩ, ndiũĩ twahũthĩra kiugo gĩkĩ kana no, tondũ nĩ arũme tũrateithia rĩ, na na tũkĩrore tugire tondũ ciana tũteithie nacio rĩ, ona no maragĩtũthikĩrĩria. Na nĩ marathoma. Wega Tondũ mũno. tugire atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ tũraria ũhoro waguo rĩ, nĩ ũranyita ciana na ũkanyita andũ agima. Nona na nĩkĩo maita maingĩ rĩ, ona tũkĩaria haha nĩ tũgeragia kũrenga ciugo ĩ, tondũ nĩ Tondũ tũrakĩmenya nĩ tũrathikĩrĩrio me nĩ andũ harĩa othe. makĩrĩ mũciĩ. Nĩ tũrathikĩrĩrio nĩ andũ othe, na nĩkĩo twĩraga ciana nini atĩrĩrĩ, okorwo ndũkinyĩtie umuri rĩ, tigana na maũndũ ma thimũ ya andũ agima, tigana na maũndũ ma andũ agima nginya rĩrĩa ũgakinyia mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, kũringana na umuri wake waku. Nĩwona nĩho tũkugaga atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ rĩ, mwĩrĩ wake rĩ, ũgagĩkorwo ndũrĩ na hinya hĩndĩ ciothe rĩ, wikaraga ta rĩu wanga nĩ kwanyu mũgũnda rĩ, gũkũ Kiambu, tondũ ũranjĩrire kwanyu nĩ kabete rĩ, nĩ mũhandaga itũngũrũ cia mahuti. Nĩ ũrĩ wona gĩtũngũrũ hĩndĩ ya riũa kĩa mahuti ũrĩa gĩikaraga? Gĩkoragwo kĩhana atĩa? Ĩkũmĩrĩra. Kĩhohete kamũthemba keho. Ũgagĩkora arũme rĩ, ũguo nĩguo makĩhana aya mena infection irĩkũ? Ĩrĩa. Infection ici ũgagĩkoraga mwĩrĩ wao rĩ, nĩ mũhohu kaũndũ keho, na nĩ ũndũ wa gwĩka nginya masturbation rĩ. Na masturbation nĩ twĩraga ciana haha, nĩ twendaga mũno nginya mwana akaigua nĩ ũgwati, tondũ nĩ ũgathũkia mũtũrĩre waku, tondũ ciana Hau nyingĩ cirathiĩ gabere. thukuru, cirathiĩ thukuru tondũ ti kũhingũra marahingũra Januari. Wega mũno. Mathiĩ thukuru rĩ, magakora andũ angĩ makamabundithia mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Mwana, ndũgetĩkĩre kũbundithio mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Mĩtugo ĩrĩa ũrona ndĩagĩrĩire na tiyo ũbundithĩtio nĩ mamu wanyu, tiyo ũbundithagio kanitha-inĩ, ndũgetĩkĩre gũthũkĩrio, tondũ andũ angĩ nĩ maiguaga atĩrĩrĩ, tũkĩgweta kiugo gĩkĩ ĩ, makaigua tarĩ kiugo kĩũru, no nĩ kiugo tũbatiĩ kwĩra ciana citũ. Tondũ wangarĩ mwana waku agĩthiĩ thukuru arutwo mĩtugo ĩno rĩ, akahikia ũ? Mwana ũcio waku wa kahĩĩ akahikia ũ? Mwana ũcio waku wa kairĩtu athiĩ arutwo mĩtugo mĩũru rĩ, tondũ kwĩna andũ mathiaga kũmaruta mĩtugo mĩũru matũmĩtwo nĩ ndaimono rĩ, makahikio nĩa? Nĩwona Rũciũ rwitũ rũciũ rwitũ rĩthĩ rũtiathira. Na nĩkĩo rĩngĩ na rĩngĩ ndagĩtarĩ wĩiguaga rĩrĩ nĩ endaga rĩngĩ kũbundithia, tondũ maũndũ mangĩ rĩ, nĩ mabatiĩ nginya thukuru nĩ twĩragwo. Na warega kwĩra mwana ũyũ waku atĩ tondũ nĩ wa kahĩĩ ũconoke rĩ, tamaka mwana waku nĩ ora nĩ ciana, mwana waku nĩ ora, tondũ nĩ ũkaugaga atĩrĩ, rĩu niĩ ngaciarwo rĩ? Mami witũ agaciarwo rĩ? Mwana ũyũ nĩ akeyũragia. Andũ angĩ rĩ, nĩ mebundithagio maũndũ maya mathiĩ cero, konaga mũndũ anyitwo rĩ, akora andũ angĩ kũrĩa rĩ, makamũbundithia maũndũ maya. Wona eka ũguo rĩ, agathũkia mĩkiha yake. Nĩwona mĩkiha yake rĩ, ĩgatuĩka ya kũregera. Ũndũ ũngĩ ningĩ ũthũkagĩrĩria mathĩna maya megiĩ arũme rĩ, nĩ mũrimũ wa cukari. Oh, ũyũ na cukari onaguo nĩ ũiguaga wĩ igũrũ na wĩ thĩ. Cukari wa igũrũ rĩ, kana wa thĩ rĩ, nĩ ũtũmaga mũndũrũme akorwo hormones ciake icio cia gũkorwo mwĩrĩ wake ũkĩrũgama ũrĩa wagĩrĩire rĩ, nĩ ithũkagia cukari. Nĩwona na cukari rĩ, ũnyitaga andũ othe. Koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ cukari rĩ, tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ othe, nĩgetha mũndũ wothe amenye atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wanyitwo nĩ cukari wa ngarĩ rĩ, e mũnini, tondũ cukari ũrakĩnyita ciana ciothe rĩ, mwana mũnini mũno ũkonaga wa mĩaka 5 ena cukari rĩ, mwana ũyũ ũreciria rũciũ rwake rwĩkũ? Twaga kũmwarĩria tũmwĩre, no ũkorwo twera kwarĩria mũciari tũmwĩre, mwana ũyũ wĩna cukari rĩ, nĩ ũkũmũthũkĩria rũciũ rwake. Nĩ akaga kũhikania, arĩhikanagia agĩteaga. Mũkoragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwana ũyũ ahikanagia? Ahikia mũirĩtu ndangĩnina gwake mwaka, ahikia ũngĩ. Ndangĩnina gwake mwaka, mũkaugaga nĩ kũrogwo ti kũrogwo, nĩ mathĩna namo ma mwĩrĩ marĩa andũ aingĩ matetĩkagĩra kwarĩrĩria, nĩgetha mũndũ tondũ nĩ arona rĩngĩ ta ekwaria ĩ moneke ta me moru. Ndagĩtarĩ, nĩke twambe tũkinye hau. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ ũragĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria na kũmenya, na to gũkĩmenya, wakĩigua hena handũ ũrakĩhutio rĩ, we ndũgetĩkĩre mahinda magĩthiĩ. Nĩ ihinda ta rĩrĩ ũgagĩkorwo ũkĩaria na ndagĩtarĩ, ũgacerera ndagĩtarĩ waku ũkamwarĩria. Na thikũ ici athuri tene makĩragwo matiaragia, thikũ ici ngwĩkĩhoka nĩ magĩthire ũguo magakĩhingũka na magagĩkorwo makĩaria. Ririkana gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra nĩ riri na ũgima. Niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga. Ndĩrenda twambe tũhũmũke o hanini, no nĩ tũracokereria. No ũthiĩ na mbere gũtũhe woni waku kana kũria kĩũria gĩaku, nĩ tũkũrora. Na ririkana no tuone kũrĩa mwena wa YouTube nĩ Kameme TV, Facebook nĩ Kameme TV Kenya. Ona nyingĩ ũgagĩkorwo ũgĩtwarĩria na namba ya thimũ mwena wa WhatsApp, waikia ndũmĩrĩri kana kĩũria gĩaku, tamaka nĩ tũkuona na nĩ tũgũthoma na ndagĩtarĩ nĩ egũgũcokeria ĩmwe kwa ĩmwe. Ũrerorera Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash, wĩgwatĩra Skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ. Star 811 star 487. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido, nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme, ũrĩa ũthondekagwo kwa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility, nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia, ndũkamake, nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic o mũthenya wa kiumia ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ũkahũra thimũ, mũkaranĩria, ũkamũtarĩria thĩna waku, nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ho, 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 ho.